The death, here nothing. Riuma igongona ria mathiko ma Barothi Ken Osinde uria urari munene wa aruti wira wa wabici-ini ya munini wa President William Ruto. Igongona riria rihanikire kaunti-ini ya Nakuru na kihiri gia atongoria a kiuteti hamwe nao ari ni Ruto ni magwikinyitie. Na nĩ igongona-inĩ rĩrĩ ũteti wĩgiĩ watho wa ciama cia kĩũteti wĩyumĩririe, atongoria makĩonekana gwakĩrĩria ndũgamano ĩrĩa ĩronekanire mbunge-inĩ ya bũrũri mũthenya wa ira hĩndĩ ya kwarĩrĩrio kwa ndereti ĩyo, na ndeto ĩgiĩ kana mũtaratara nĩ ũrarũmĩrĩirwo mogarũrũku ma watho ũcio matanatengemanio ĩkĩyumĩria. You could not have had a law that was being pushed through parliament that had not properly gone through public participation, and beyond that, then you could also not have tried to push it through or jam it through the parliament by not going through the first, second and third reading in different sittings, because walitaka kupitisha in one sitting. Kimwe gĩa gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrehete ũrugarĩ mũingĩ nĩ kĩrĩa kĩendekithĩtie atĩ wabici ya mũrũgamĩrĩri wa ciama cia kĩũteti nĩyo ĩrĩigaga marĩtwa ma amemba ciama ciothe cia ũteti, ũndũ ũrĩa atongoria a Tanga marekũa ũrĩ na njama hithe. What we are trying to protect in the National Assembly is we are trying to kill imperial registrar of the political parties, in Kenya. Yani political parties registrar anakuwa na nguvu zote za kukuweka na kukutoa kwa chama vile anataka. Muthenya wa ira mutongoria wa aria aingĩ thĩinĩ wa mbunge Amos Kĩmunya nĩ arageririe gũtarĩria ũrĩa bũrũri ũkũgunĩka na watho ũyũ, ona gũtuĩka mbunge arĩa mararegana naguo makinyĩrĩirie atĩ thirikari nĩ ĩrahũthĩra gĩthũri. These amendments typically have been brought in to ensure that we now clean up the mess we have not cleaned up since 2011. What the courts have told us, you need to clean up so that political parties can be properly defined. The issue of coalition parties, the sharing of money, and most importantly also, how we participate within our nominations. I want to tell my colleagues in the other side of the political divide, when you're making laws, please imagine yourself in the other side of the, of the river. Unajua tunatengeneza sheria saa zingine mtu anasahau anaona mimi niko na nguvu leo. We have seen this scenario before. We saw it with the BBI. Now we are seeing it here again. But my colleagues, my friends, muendelee kusimama hivyo because you are the last defense. No ndũmĩrĩri-inĩ yake igongona-inĩ rĩu Ruto nĩonekanire gwĩthemana na ndereti ya watho wa ciama cia kĩũteti ĩrĩa mũigĩte kĩgeri-inĩ kĩngĩ gĩa kũng'ethanĩra na President Uhuru Kenyatta, na ithenya-inĩ rĩu nĩonekanire kũhĩmbĩria mogarũrũku marĩa maratabanirio watho-inĩ wa NHIF nĩ mbunge. Ruto akiuga atĩ rĩu ngarama ya ũrigitani nĩ kũhũtha kũrĩ Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ. I know Parliament recently passed the law, the National Assembly. I think it has now gone through the Senate. It will shortly be signed by His Excellency the President into law, and then we will begin the journey. And hopefully, in the shortest time possible, possibly in the next couple of months, we should be able to establish a health insurance program that will make it possible for every Kenyan to access health care and not think about how they are going to pay. Watho ũcio wa ciama cia kĩũteti ũrambire gũcokio kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ĩgiĩ watho nĩguo kũhe kanya mendekithia ma mogarũrũku marĩa maraheanirwo nĩ ambunge matanyihĩire 17, na mbunge yacokereria tarĩki 25 mweri ũkĩte. Ndereti ĩyo nĩ ĩtanyĩtwo gũgathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.